Nĩ tũragĩire na concern mũno na tũroya samples cia arwaru aigana ũna, tũragĩtwara kũrĩa Nairobi laboratory iria nene, na tũrakĩona results ira cira confirm nĩ kĩrĩa twĩtaga influenza A H1N1. Mũrimũ wa homa ya ngũrwe gũtuthũka kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mwana ũmwe gũkua thibitarĩ-inĩ ya Nanyuki. Na nĩ tũracokia ngatho nĩ mandagĩtarĩ na nĩ ekũhona. Arwaru erĩ arĩa marakuruhanĩtio gĩthagathago thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũheo rũtha rwa kũinũka. Ciana igĩrĩ kuma cukuru wa Kĩgio mwena wa Gatanga gũkua thutha wa gũthererio nĩ maĩ makĩringa rũĩ rwa Chania. Ndambĩrĩirie rĩu kũmagayania classes, class rĩu nĩ nginya standard 5. Na ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra atumia, tũracera gwa Pascalina Ndukũ ũrĩa ũheaga ciana iria irĩ na mathĩna ngũrani kanya ga kerĩ mũtũrĩre-inĩ.